WhatsApp group. We celebrate you. Thank you. Neguo mundu gwetwo Ken wa Muthithi arandika koiga jamba wa makutano ona kerauga nura deserve gerenweyo ona ingĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa wĩheani waku. Ũngĩrora gũkũ gwitũ nĩ tũragayũkanĩte ĩtwarie ma tondũ kũrĩ andũ maraugaga one ma UDA kana Kenya Kwanza na angĩ magakiuga one ya group ĩgwĩtwo ya Azimio. Ndiĩ ũkuga atĩ nĩ ũndũ wa andũ rĩu gũcokanwo rĩu kũrĩa matũũra-inĩ ũracindirwo wa mbere kama ũreke ngwĩre tũrĩa atongoria tiga horo wa andũ arĩa ateti atongoria yangĩ rĩu tani na andũ arĩa angĩ tũrutaga wĩra wa mũingĩ na kĩ niĩ andũ a Mũrang'a ngĩmoria ndi mũndũ nderire ikĩrio ũyũ kura ndũgaikĩrio ũyũ kura tondũ othe nĩ aitũ na nĩ ndatigire na ngiuga ndikera mũndũ ikĩrio ũyũ kura kana ikĩrio ũyũ kura no nĩ ndameraga rora ciĩko cia mũndũ ũkĩmũikĩria kĩ kura hau nĩho twanjĩrĩirie kũgayania andũ aitũ tondũ we woka wĩka mau wa Kang'ethe kwanyu ũrera andũ Azimio ũkera andũ UDA ũkera andũ maũndũ marĩa mangĩ mothe matagĩkorwo maũndũ matareka atĩa maũndũ matũgayania andũ no to ithurano nĩ kĩrathirire rĩ ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe rĩu tũnengere mũgathe Ndagĩtarĩ William Ruto time arute wĩra wake mena deputy president wake Gachagua andũ marahotirwo rĩ nao metĩkire tondu gutire hende andũ acierĩ gutire hende Raila Amolo Odinga na Ruto magirathire State House marĩerĩ no nginya mũndũ ũmwe angĩrekire atĩa angĩracindire tuge atĩrĩrĩ to tũrĩa Cristiano ũcio Ngai aratũheire rĩ turute wĩra nake nawe okorwo he mũndũ ũrasapotaga na ndanacida rĩ rĩu nĩ hĩndĩ yaku ya gũkunda tũmaĩ uge nĩwetĩkĩra tũthiĩ na mbere na kĩ tũthiĩ na mbere na wĩra na tũhe andũ arĩa marathurirwo time arĩa mararũgamĩte maraigua matinahota maracindia maratunywo kura rĩ mathiĩ igoti-inĩ igoti rĩu gatũcokere rĩ tũcokere ithurano ciao mahotwo rĩ twĩtĩkire tunyite andũ aya mbaru turute nao wĩra na andũ arĩa maracindire mũndũ mwe nake kũrĩa campaign acoka macinani kũmbia gũthiĩ na mbere na wĩra wake ndũkamũhũre na ndũkauge nĩarakete nĩaragũcoka na thutha mwĩtĩkĩrie nake arute wĩra wa Wanjikũ ũrĩa nake akũhota kuo mũndũ wothe aheo time na mũndũ arute wĩra ũrĩa wothe akwenda kũruta. Asante thengio mũno Ndagĩtarĩ Stanley Kamau. Harĩ mũndũ wĩtagwo Eunice Gĩthogori wa kũrĩa Lũdiani ũrakũgeithia na akauga nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkĩte mĩtambo-inĩ ndeheraga nĩgetha aigue motaro marĩa ũkũheana rĩu nĩ gũkĩrĩ ciĩranĩro tũrakĩrĩirwo nyingĩ mũno imwe nĩ kũhinga ingĩ cigũkĩoya kahinda kũhingio na cikĩhingagio ndiũkuga atĩ wa ciĩranĩro icio na no gũkĩrĩ thirikari ũguo iragĩcenjanirie thirikari cigũkora mathirĩ tarĩ kwa andũ manahũra biacara manaruta mawĩra kũrĩa counties-inĩ makiuga matirĩ marĩhwo na tũgĩthoma ngathĩti ũmũthĩ ĩratwĩra national government ndĩrĩ na thirĩ wa county government. Wa mbere Kamau ngwĩra ũndũ ũmwe yes please nĩ ũhoro wa kĩeha mũno ũhoro ũcio wa county government na nĩ ngũria governor ciara marathurirwo especially governor witũ Irũngũ wa Kang'ata tondũ nĩ mũndũ wendete Ngai andũ arĩa pending bills ciao ci genuine tafadhali marĩhwo Kamau andũ arĩa atumia na anake na airĩtu na athuri indo ciao ciendetio nĩ ũndũ wa pending bills nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa pending bills nĩ aingĩ mũno na no njũrie ma governors marĩa marathurirwo othe ũtanahe mũndũ wĩra mbia icio wambe wĩige keheri nĩgetha ndakwĩra ũrehe karamu warĩkia kũrehe ũkarĩhwo hau no horo wa kwĩraga andũ atĩ nĩ royalty mũndũ akoragwo na bilioni 2 bilioni ũraigua Irũngũ wa Kang'ata aratwĩrire gwitũ Mũrang'a marakorire 1.5 cirakinyanga 2 billion rũaga nĩ 2.5 billion ũkarigwo atĩrĩrĩ we waheire andũ aya wĩra rĩ nĩ ũrĩ sister yaku nĩ ũrĩ brother nĩ ũrĩ mwana waku ũkĩrega kũmarĩha mbeca rĩ wĩciragia marĩaga kĩ tondũ nĩ makĩrĩaga na makanyua ũkĩtie mũndũ indo akũrehere rĩ ugacoka koyaga thimũ ukera nĩ weranga mũndũ wa finance thi ũrĩhe ukamũhenia rĩ wĩciragia rĩaga kĩ mũndũ indo ciake cigĩkĩrwo ngathĩti-inĩ atĩ nĩ cikwendio na we wĩ governor rĩ governor ũthurĩtwo nĩ andũ na mũndũ ũcio wamũheire wĩra na atĩ andũ aingĩ mahetwo wĩra matoĩkaine ngamenya nĩ Kamau wa Kang'ethe ndahe wĩra unless waheaga wĩra ũnine Kamau
ujeherie maica-inĩ uguo no ingiuga njuge andũ arĩa maheirwo contracts nĩ governor arĩa mareherire okorwo governor nĩ arakwĩna rĩtwa rĩaku we nĩwe wĩtagwo so and so na ndanakũrĩha arenda gũkũnina ũndũ ũcio nĩ ndĩũbuatĩte mũno na governor arĩa moka haha nĩ ndĩmũragia kĩũria kĩu kuma hĩndĩ ya president wa kana Uhuru Kenyatta Naroko athanire akiuga pending bills mbeca icio cirĩhwo utie governor ukahana ndimoria kĩũria kĩu matũire mehocetie atĩ nĩ mbeca matatũmagĩrwo no ũngĩthoma ngathĩti o mũthĩ ya The Standard minister wa mbeca Ukuru Yatani arauga gũtirĩ ona ndururu ĩtarĩ yatũmwo counties-inĩ koguo magavana arĩa mararĩ kuo matigage ciĩgwatio na arĩa moka matikoya mũtugo ũcio wa ciĩgwatio atĩ nĩ mbeca icereirwo national government ile na thirĩ wa ũhoro wa mbeca gũcererwo ndiũĩ no kama waka ng'ethe ũngĩkorwo atĩa wĩna pending bills cia kuma 2015 imagine na rĩu nĩ mwaka 2022 ĩyo nĩ mĩaka mũgwanja ũtarĩ warĩha mũndũ mbia ciake ũkandĩka ngathĩti-inĩ ũkandĩka atĩ youth na andũ arĩa mena disability ĩyo nĩ kategori yao women nĩ kategori yao